Agĩcokia ciũria cia mĩrũrũngano ĩrĩa yaterebagwo nĩ Gen Z ya gũtetia thirikari, minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki erĩte kamĩtĩ ya mbunge ya wathani na ũgitĩri atĩ andũ arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ĩno nĩ 42 tu. How many people were arrested during that period? 1,208. How many people lost their lives? 42. How many people were reported missing during the June July violent riots across the country? 132. Athiĩte na mbere kuga to mũhaka riboti cia andũ aya othe morĩte ikorwo nĩ cia arĩa manyitirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na igũrũ rĩa ũũ agatetera ikinya rĩa maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru akĩgiritania ciĩko cia kũhithũkĩra mbunge na igeria rĩa kũhagũra thirikari. And it is true, dealing with the aftermath of the attempted overthrow of the Constitution of Kenya by criminals and dangerous people who almost burnt the Parliament of Kenya. We have a job to do. And we are not going to relent. I know there are people who want to politicize that exercise. We will be extremely firm. Nĩ eheranĩtie thirikari na ciĩko cia wagarari wa watho na njũragano itarĩ na kĩhararo, akiuga hĩndĩ ya mĩrũrũngano kwarĩ na andũ angĩ mahũthĩrire mĩcinga thengia ya maabitha a borithi. This administration does not condone abductions or extrajudicial killings or enforced disappearances. So it is unfair to visit a policy of extrajudicial killings on government unless we are provided with the evidence of policy pronouncement, policy articulation that supports this kind of unlawful behavior. Riboti ĩno ya minista wa ũgitĩri yũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa ĩrĩa ya ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ, na irĩ na ũtiganu nĩ gũkorwo kũringana na ikundi ici, ikuũ iria cionekire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ciarĩ cia andũ 61. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.